Ni hwaini mwega muno makiria. Jumatatu ya tariki 21 mweri wa Gatumo mwaka ni wa 2020 gakunyita ugeni muno makiria hwaini wa umuthi thiini wa mutabro kwa Mohoro anigetha tukimenye maria twatira tugikihangirwo ni andiki aitu muthenya wa umuthi tukiumia gya mabura makirithi mathi koguo wakiona kwina mugaruruku hana haria andu gakirigwo niki kiragethie na mbere riu ithue kana nie na mware wa ng'ang'a igathoni wa ng'ang'a ithu tugukorwo tugitirithania nawe thiini wa kiumia giki gya kirithi mathi na nigetha tukorwo tugikimenya ana tukiurania uria tugukorwo tugikungwira thigũkũ itu njwe dikiriganire maitho-ini manyu njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya mutae ameri ma wathani niende wa Mwangi nake Maina ni awa adikire wiki thiini wa mohoro-ini maitu hwaini mwega tugukorwo turi na wagaki wa muthoni metha-ini ya utauri na njira ya ciiko no mbere nene twambe tumurike matemo ma maria tugikuhariririe. Mamwe ma maria tukuhariririe mutabruko-ini wa Mohoro. No amount of intimidation, no amount of threats will make doctors go back to work. Arigitani ria makoragwo rungu rwa ngwataniro ya KMPDU kwanirira kuigamiro ya uthi makiuga thirikari ndirarũmbũiya mabataro mao makihitana na king'ũki gĩa COVID-19. I, Benson Mutora Kang'ara, do swear that I shall always truly. Gavana wa ihinda wa kaunti ya Nairobi Benson Mutora gwikira kirore thairi ya kurekereria mbeca kuri rũhonge rwa NMS ihinda inini tu thutha wa kwihitithio. Ene kadarathi aria maheirwo wira wa guthondeka itanda 500 cia thibitari guteta makiuga matire mamukira mbeca ciao iria mahuthirire wira-ini ucio. Na tuli na ripoti yegie macini imwe ithunduritwo na University ya Dedan Kimathi iria irahuthira nduthi gukonyora kahua. Macio makirio matamotu maundu timaringithie ni hindi tugukorwo tugikiambiriria gukimaringithia anyambe ngonyita ugeni muno makiria ari othe uratwamukira ukiri no witikira gukorwo kiaraniria nanie thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya na no ukijaririe kwitukira Facebook yakwa ni Maina Kihumo ya mundu mwethiagirwo gutuka ni wega tugitwarane tugitirithanie ikinya gwa ikinya na nigetha tukimenye uria maundu magiikarite tukiri hamwe na tukiaranirie kiri ngoro tugaga gitikihotanaga na tondu mundu akihuragia mwaki na mwihirito wake nie na gitio ngikuria witikire tutirithanie inya ria tugukorwo tugikiinikiriria na imwe kwa imwe tukorwo tukiambiriria mohoro maitu. Arigitani a ngwataniro ya kiama gia KMPDU moigite matiraguoyohio ni mikana iria ministry ya ugima wa mwiri ikoretwo ikimarutira makiru akeni gukorwo magithie na mbere na mugomo wao no ria wambiriria umuthi thutha wa gukorwo magitwarwo githiururi kwa ihinda ria mieri 8 ni thirikari hatari na kihonia gikindiriku kia mathina mao. Ona kuhana uguo mathibitari mamwe ma muingi no marathie na mbere na kuheana motungata ma urigitani na mamwe makirugamia motungata mao na gutiga arwaru magitagika na ndwari ta uria gathoni wa ng'ang'a aratuithiraniria. Mugomo wa arigitani aria makoragwo rungu rwa ngwataniro ya KMPDU kuma mathibitari-ini matiganite ma muingi ni wambiriirie umuthi guku ngwataniro ino igikindira kuigamiro yao thi. Kuringana na mwandiki munene wa kiama giki Chibanzi Mwachonda niugite hatire njira ingi otiga kuigamiro yao thi kuna thirikari ndikoretwo ikirehe kihonia kia mathina mao na mendekithia maria maheanite niguo kumahe riera riega ria kurutira wira. No amount of intimidation, no amount of threats will make doctors go back to work.
Chibanzi ni ugite gutire mikana ikumaguoyohia kana watho wa igoti ukurugamia murugamo wao kuona ni mageretio ria wothe mangihota niguo kugeria kurehe kihonia no thirikari ndiramarumbuya na njira igwete. Court orders will not stop this strike. Court orders will not make doctors stop from dying. Court orders will not stop infections. Na tukihura firigisheni cito mathibitari-ini matiganite, thibitari-ini wa Nakuru level 5 arwaru matigirwo matari na wiki thutha wa kwaga kwamukira motungata ma urigitani, amwe makihunduka na mucii matari na wiki, ona thengia wao kurutirwo mikana ni gavana wa county Oli Kenyanjui ya kwaga kunyita itemi mugomo-ini, akiuga thirikari yake ni igacirithetie riera riega ria kurutira wira ria arigitani. Njukire thaa imwe na ndinona ndagĩtarĩ. Arĩa mena mbeca nĩ megũgĩthiĩ thibitarĩ iria cia kũrĩhwo, no rĩu arĩa matarĩ na mbeca ta niĩ mena thĩna mũingĩ tondũ ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa atumia wa kũheo ciana wa Pumwani, mĩhang'o ya ũrigitani nĩ yonanirie kwĩgucia, amwe a arwaru makiuga matinamũkĩra motungata ma ũrigitani na amwe ao makiuga nĩ matungatĩirwo. Kaenda nikaonekana na daktari, wamenituma lab, wamenihudumia vizuri. Aria twaranirie nao na njira ya mwanya matekwenda kwaraniria na ithuĩ na njira ya kuhurwo mbica ni mathingatĩte kuga gũtirĩ mũtumia mũritũ ũgwĩtĩkagĩrio kũingĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Pumwani. Kuhana ũguo, abitha ũmwe kuma ngwatanĩro ya KMPDU thibitarĩ-inĩ wa Kiruguya akiaria na njira ya thimũ nĩ augĩte mĩhang'o ya ũrigitani nĩ thire na mbere gũkũ, akiuga nĩ kũrũmĩrĩra mĩkana ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo, akiongerera kuga hau kabere arigitani arĩa manyitĩte itemi mũgomo-inĩ nĩ matigithirio wĩra ona thengia wa igoti gwathana macokio. Madam ana intimidate sana. Na when governors start becoming very arrogant that unafikia you can intimidate healthcare workers. Unajua enyeyo hospitali ni chafu. Si uongo. Hakuna vifaa. Imagine unaenda theater unatoka na diseases zingine. So we really had to strike under occupational Health and Safety Act, OSHA. Chibanzi kuhana ũguo nĩ ugĩte mathibitarĩ ma Laikipia na Kirinyaga nĩ mamwe ma mathibitarĩ marĩa mena rĩera rĩũru rĩa kũrutĩra wĩra, kuona arigitani makoragwo gwati-inĩ mũnene wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ. Doctors across this country today have decided they will not endanger their lives. And I'm saying this because I said it before. It is no to a suicide mission. We will not undertake a suicide mission. Gũkũ thibitarĩ wa Murang'a ũgĩthiĩ na mbere na kũrigita arwaru ona thengia wa mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Kũgoma kwa arigitani aya nĩ ũgwati mũnene ũkũrĩire bũrũri maitho, makĩria rĩrĩ haro ya kũhĩtana na COVID-19 ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a, mwĩhoko ugitigara wa ati riu thirikari ni kuingirira niguo mioyo ya Kenya ndikore. Koro thirikari ya national government no ihote gwetha mbeca ona korwo no mbeca nini, tondu andu aya maumaga mucii mundu atari murwaru agoka thibitari agoka kurora mundu murwaru. Nĩ riboti yake hamwe na makiria ĩgiĩ marigitari gukorwo makiga miro yao thi kuma muthenya wa umuthi kana rucini rwa umuthi. Na ndikiwe kwanyu ria maundu magikarite no tukiaranĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ũkĩnjĩria ũrĩa rĩngĩ kwanyu kuhana, na angĩkorwo rĩngĩ nĩ wĩkorirwo gĩcera thibitarĩ hau hanyu maundu maikarite atĩa kwanyu gwĩkũgomwo kana manathi na arigitani nĩ marakĩruta wĩra umuthi uma wa arigitani manathi makoretwo magĩthiĩ na mbere na mũgomo wao. Twambe tũmũrĩke ũrĩa maundu makoretwo magĩikara igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 na nĩ atĩ andũ angĩ atano nĩo makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyĩria ithabu rĩa othe makuĩte 1648 kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Andũ angĩ 114 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 na gũkinyĩria ithabu rĩa othe marwarĩte 98,618.
Kugena kuone ati thirikari ndiri yahingia kiraniro kiri kana kuri anake atatu kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu aria merirwo kandarathi ya guthondeka itanda 500 cia ICU. Kurigana na Mungai Gathogo, umwe wa mbeu njithi aya mahuthirire kigina kia ngombo kwambiriria wira uyu, no mieri 5 thutha ucio thirikari ni yamakireire na riu maroiga ni hathara maratara. Ngina Wandurwa na wina riboti ino na wari. Tariki 15 mweri wa mugwanja mwaka uyu, Mungai wa Gathogo na aruna ake eri Paul wa Garuro na Joseph Muheja mamukirire ageni a mwanya matumitwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, undu uria warehire mwihoko munene itura-ini riri. Thutha wa mbica cia gitanda kia ICU kiria mathondekete gukinyira mutongoria wa bururi, mwandiki wa ruhonge rwa ukinyaniria wabici-ini ya mutongoria wa bururi amareheire uhoro mwega ati thirikari ni kumahe wira wa guthondeka itanda ingi 500. Wira uyu ugiukariria bururi wabatarite muno itanda cia arwaru a murimu wa corona. Thutha wa gikaro kiria giokire na mwihoko munene kuri atatu aya, wira ukiambiriria ikinya ria mbere ari gutigirira ruhonge rwa wagiriru wa indo guku bururi-ini ni rwahitukia wira wao. Kuma hau twarikia numerical twathire KEBS na tukeo certificate ya guthondeka itanda ici kuga ni skinyete the right standard kwi mweri 12 August. Thutha ucio macokire kuoya roni rwa muigana wa ciringi milioni 3.5 niguo kwihaririria na kugura imwe cia indo iria ciabataranagia kwambiriria wira uyu. Twaondire caster wheels tuguru twa itanda ici kuma kwi mundu importaga, tuguru na lift mechanism ira murona haria ya kuya gitanda, na tukiriha down payment ya milioni 2 tondu icio ni indo iria citathondekagirwo guku. Ciringi 650 ikihuthika guthomithia gikundi kia mbeu njithi aria mari manyite itemi wira-ini uyu, na the 65 of them ni marutire wira na ithuĩ guku almost 2 weeks, na o muthenya ukariha mundu ucio 1,000 akiinuka hwaĩ-ini. Thutha wa mehariria maya mothe, mieri 5 thutha ucio thirikari ndiri yacoka kumariria makiuga thimu ciao itioyagwo ona kana marua gucokio. Uria wahetwe project manager county commissioner wa witu Kiambu ni tugeretie kumukinyira in many ways, tukageria ngamwandikira message agatwira he still following it up, na mieri 5 ni mithiru. Roni ruria moete rwa ciringi milioni 3.5 riu ruciaranite nginyagia ciringi milioni 5. Kiuria ari uria makahota kuriha kandarathi ino ingenywa mai. Ni tuthiite hathara nene muno toya roni tu ona maira maitu maria mothe twatiganire namo ma biashara tugicoka wira-ini uyu ni tuthiite tugakorwo turi andu makinyite mwisho, na riu ningi thirikari oneke taragia maheni toyereire muingi wira na ikimera ni kwandika andu aingi guku, na riu ni uroneka ona nduri wambia. Gitanda kimwe gigitarirwo thogora wa ciringi 65,000. Atatu aya maratanyite guthondeka makiria ya ciringi milioni 32 makiuga ni ingirahotire kumarugamirira na oho kuhota kunyita guoko makiri ma mbeu njithi kaunti-ini ino. Tondu na twambiririe innovation ya gitanda giki tikuga ni twarikirie, no tisiragia guthundura maundu mangi maingi ona ta guthondeka gitanda giki gituike gia thitima ona guthondeka na indo ingi cia thibitari. Ihoya riria mari nario no rimwe tu. No president ahingie kiraniro giake kirieranire through secretary wake wa PDU ati ni aheana wira guku tondu tutiri turaheo LPO ya gutuhotithia turute wira ucio. Ndeo ta ona kiumio ta giki tutikubatara gukorwo tugithie thiguku, ni kuruta wira tutigirire ni twakinyaniria wira na kahinda karia kagirire. Kwiragwo kiriko ni thire uria riu gikundi giki kia mbeu njithi kiragerie gukinyira makiuga maundu maingi mao ni marugamite. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Kiiria Githunguri kaunti ya Kiambu, gitagwo Ngina wa Wandurwa. Thagio Ngina wa Wandurwa ni makiriko ni thire na kuria thire ni kuriha, na uguo tugakorwo tugikihoka andu acio ni magukorwo ama gigithingatwo na njira iria ikiagiriire na matigirire ati kandarathi yao ni makorwo makiheo mbeca
to nĩ gũkorwo makorirwo tio makorirwo magĩkora na magĩkĩrĩrwo wĩra matorĩtie. Tongoria kaunti ya Kiambu nĩ ndĩramenya nĩ mũrakĩona rũgano rũu, na haha nĩ harĩ hakĩragwo ũkĩrĩ na maitho ndakĩragwo gereno nĩ tondũ nĩ arakĩona. Twambe tũingĩrie ro hanini tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatakĩrĩ coho, tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria kũrania ti gũtua cira no nĩ kwendana. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, naguo ũyũ nĩ mũtambũrũko wa Mohoro, tũracokereria.